Muthi wa guthomithia muingi ciĩgiĩ uheani na wamũkĩri wa ciĩga, rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno bũrũri-inĩ KTTA rugĩte nĩ rũrathingata ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwararamia mĩeke ya kũhe ciĩga arwaru arĩa maracibatara. Kwa ihinda rĩrĩ no andũ a bamĩrĩ metĩkĩrĩtio kũheana higo, ũndũ ũrĩa ataramu maugĩte nĩ ũkunderetie mĩeke ya arwaru a higo kuona higo. Organization hiyo tureta Kenya Tissue and Transplant Authority ni gukorwo irehete regulations cia kugaga no turirutaga higo na turimurutaga kana ni ihuritie in their lifetime ati no ende gutuika ndona ti kuruta tu horera ati mukoerera na kigere kiheanagwo na cigekirwo mundu gitohigo ni ciega nyingi ingita mahuri ini ngoro na maitho na ciega ta icio. Hindi o ĩyo thirikari iroria kindire watho wa mwaka wa 2017 wĩgiĩ uheani wa ciĩga kuma kuri andu arĩa mareyendera kurutwo ciĩga ici makuhĩrĩria gũkua. Tondu kwa mũfano kindu ta ngoro rũngĩheana wĩ muoyo no irutwo ũngĩrĩkia gũthiĩ kana gũkua na ikorwo ya gũteithia mũndũ ũngĩ na hĩndĩ mawatho mau marĩgacĩra nĩ kũrĩkinya handũ mũndũ akayũragia fomu ya kuga atĩ nĩ werutĩra ciĩga ciaku cioywo hĩndĩ kahinda gaku gawĩkara gũkũ thĩ karĩthira. Na nĩ gũkorwo regulations nginya cia andũ arĩa maribuataga makonania gũtirĩ mũndũ wa hujumirwo kana arutirwo ciĩga ciake atakwenda kana takinyĩte kũrutwo. Rĩrĩ mũingĩ ũrathingatwo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa NHIF, thirikari irorio yongerere motungata marĩa kandi ĩno ĩrũgamagĩrĩra ta ũrigiti wa arwaru thutha wa kwamũkĩra ciĩga. Na uheani wa ciĩga icio ndũngĩthiĩ kana gwĩkĩrwo ciĩga icio gũtingĩthiĩ na mbere tutarĩ na andũ merutĩire kũheana. Koguo no nyambe njokerie ngatho mũno andũ arĩa merutĩire kũheana ciĩga ciao. Ta niĩ ndĩmũhe higo nĩ my sister na nĩ kwĩrutĩra gũtarĩ kĩndũ arabatara kuma kũrĩ niĩ. Na no njũrie andũ othe ũngĩgakorwo nĩ mũndũ mũkonainie arĩ na bata ta ũcio no wĩrutĩre na uheane kĩĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ. Nasikiaga watu wakisema dona kumpata labda umlipe, mimi nasajitolea. Wakaniambia sawa, kama utakubali kujitolea sawa, na nikajitolea. Gũkũ bũrũri-inĩ arwaru 2,500 nĩ marabatara higo na wangĩ 75,000 magĩbatara gĩcicio kĩa ritho nĩkĩo konia na wangĩ makĩbatara ini mara na rwariũngũ. Makiri ma Akenya matũraga marũthagĩrĩria na thome metereire niĩ nawe arĩa twĩna ũhoti ũcio wa kũheana ciĩga kũrĩ arĩa maracibatara, na nĩkĩo rĩtana rĩnene nĩ niĩ nawe tuoe ũndũ ũcio wa kũiyũkia uheani wa ciĩga. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.